Joshua gia na hinya na umererie muno. That is in the book of Joshua chapter 1. Amwelire maita mana in one chapter. Gia na hinya na umererie muno. Ruthi tukwira gavana witu ogia na hinya na umererie muno. Nake Wasari omereirie na akagia na hinya ni undu wa Kandara gwetha giti kia MP. Andu a Kandara mwekuo muko hapa Wasari ekuo 2027. Karibu sana, dakika moja. Mwathani agoshwa rege hamaretwa ni Irene Wanjiko na ndina poem kwi gavana witu. Ndoka na uhoro he gutu gwaku. Gavana witu Kang'Ata arutete wira ota karagita. Nyambie na Kang'ata kia mumemba wina kandi ya Kang'ata kia angirwara kurigitwo ni sare free of charge. Jaa bururi no irakurihira na tondu mundu muciara ni mundu mukano nginya agakua mumemba wina kandi ya Kang'ata kia angikua araheo ciringi ngiri iyo interest expense. Kang'ata witu sawa. Yakerene inua masomo aciari aitu mataithĩtio kũrĩha fees kuma namba 1 nginya namba 10 marareherwo tamu ng'ima. Kang'ata witu sawa. Soro kwa ciana uji program sukuru ciana cia ECDE ciraheo coro o muthenya. Hau niho mamu witu agĩrĩire wĩra. Iyo na inyuĩ mũkĩndora hana ta ndĩmũrekererie nĩ ũndũ wa Kang'ata witu. Kang'ata witu sawa. Ege ne CHP aitu madagĩtarĩ a matũũra mũndũ angĩnyita ihu nyonaga mokĩte mena bagi. Ti ũndũ wa Kang'ata witu. Kang'ata witu sawa. Ngerekia kwenda gũcarute our governor. Thank you so much for the far you have taken Murang'A. Dr. Monania, I salute you. Liz Bogwa, I salute you. Mr. Manoa, I salute you. Mama Rispa, I salute you. Our MCA, Mr. Kafera, I salute you. I salute you. Irene Wanjiko. Thank you. I salute you. Mukuraine ndagika imwe na ihenya. Then Bernard, you take over DCS. Take over. Thank you. Asanteni sana. Okay, thank you. Other staff of Murang'A County, no one to mention the other staff of Murang'A County. Fine. To members of the county assembly, that on the general introduce the speaker. Maybe the few here can just start wave to the crowd. Those are members of the county assembly who are with us. Not talking akahida karama ko introduce the speaker of the county assembly. Gao from the national government.
led by Madam Dorcas, Gao County Commissioner, Deputy County Commissioners, Chiefs, Gao, National Government. Tutiruta wera tereiki, netufataraga support ya National Government. That is County Commissioner, Deputy County Commissioner, Mashivo, Madio. So Madam Dorcas is representing the County Commissioner. I introduce your people, Yako. Asante sana Bwana Newton. Wananchi wa Keno, hamjambo. Kwa majina naitwa Dorcas Mwangi, mimi ni DCC na pia PA to the County Commissioner Murang'A County. Nimekuja hapa kuwakilisha County Commissioner ambaye ako pamoja na sisi na anaweza pia kutujoin later in the day. Tuko hapa tukiwa kama ngao, manake sisi tumeamini kufanya kazi pamoja na serikali ya county. Manake yule tunaye serve ni Wanjiko. Hakuna Wanjiko wa county na Wanjiko wa national government. Tuko na ACCs, chiefs na assistant chiefs, na kwa sababu ya wakati ningependa all the assistant chiefs wenye wako hapa kindly be upstanding. Mahali popote assistant chief yuko, kindly simama, wave. Thank you very much. All the chiefs that are in the house, ikiwa wewe ni chief, kindly stand. Aya, wave. Asanteni. Tuko na ACCs wengi, kindly ACCs from all the divisions across the county, be upstanding. Can you wave? Asanteni. Sijui kama tuko na other DCCs in our midst. DCCs hawajafika lakini wamewakilishwa na their ACC ones. Asanteni sana. So thank you very much Madam Dorcas. Wa mushana tu wa munini muno tone ore tokete andu agatanga rogama imweke oguo. Andu agatanga kaumete gatanga rogama ikai oguo. Tuwapigia makofi. Thank you, thank you, thank you. Andu aithanga aria mokete boye guko na igoro. Aithanga kagusi rogama itafadhali. Tomori organize. Thank you very much. Ketini watu wa Kadara, andu akadara marogame. Matoe vuo tomari organize. Thank you in big numbers. Thank you Muno ga ya murathime Kegumo sub county. Andu Kegumo sub county ramekuo. Wave tumuwasalimie. Thank you, thank you. Andu wa Maragwa wasimame. Meke moko na igoro ugo tumone. Thank you, thank you, thank you Muno. Thank you. Andu wa Keharo marogame meke moko na igoro. Thank you, thank you, thank you. God bless you. Kahuro. Kandanyi tidania. Kahuro. Aya, thank you, thank you. Andu wa Kahuro. Kagema. Andu wa Kagema moko na igoro. Thank you, thank you, thank you, thank you. Gaya murathime. Mathioya. Moko na igoro. Mathioya. Thank you, thank you. Gaya murathime. Karibuni. I'll give the mantle back to our MC for the way forward. Thank you Bwana CS, netumuhurire rohi. Tumpigie makofi mazuri kwa kutupeleka hicho kibindi cha introductions. Sasa kabla hatujaita timu ya ICT, nataka wajipange vizuri, Meshak and your team. Kabla hamja kuja, nitamuita Josephat ambaye huwa ana coordinate program ya Kang'Ata Care kwa dakika 5, aje atuongeleshe na thutha ucio nigetha tuthie ICT team. Karibu Josephat. Mwathani agocwo. Njitagwo Josephat Mwangi, ngoragwo ndũgamĩrĩire program ya Kang'Ata Care na ndĩna timu yakwa gũkũ. Kĩrĩa gĩatũma ndũgame haha nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ megiĩ maũndũ ma last respect. Kang'Ata Care yambirie mwaka wa 2023 na nĩ mũĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩ kandi ĩyo. Ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ ũkarĩhĩrwo nĩ kandi ĩyo, ũhoro wa gĩa mwana family kaheo ciringi 10,000
nigetha ihote kugura tumacuka twa mwana mundu eka hiki akaheo 10,000 ni undu wa kiheo kio hiki na maundu mangi maingi kandi yo ikoretwo igika no ni ngwenda kuhoya muhera ni tondu wiki yo irathirire ni twacereirwo ni kuriha ni tondu ni twetitie mbeca kuria Nairobi COB igicererwo ni guka so andu ni marakoretwo makiaria hapa kule no turarikirie athi thibitari magathondekwo no mubango wa last respect wa kuheo mbeca ati mundu ahuruka akaheo 100,000 twaheire wira ucio andu metagwo Britam kambuni etagwo Britam na nio makoretwo makiriha so ni ngwenda tuthikaniririe ni tondu kwina changes ciekuo mundu waku agituika ena kandi ya Kang'ata kia ahuruke muthenya wa umuthi wagiriirwo uhure thimu ithutha wa kandi immediately ona mundu ucio atathikitwo nigetha twambie process ya marihi tondu waikara muno contract yo yathira na ithia mwaka umwe woka gukiremu mwaka uyu ungi ndungirihwo na hau andu niho mataranyita so mundu wanyu ahuruka na wina kandi ya Kang'ata kia na mundu ucio ena miaka 75 gucoka nathi ukahura thimu ya ofisi thutha wa kandi kana ugacera ofisi itu kuria Murang'A General Hospital kuni ku ofisi ya Kang'ata kia ikoragwo gwoka ni mwanyita aiko ina kandi ya Kang'ata kia mundu wanyu ahuruke kana mundu ucio wina kandi ya Kang'ata kia ekio hiki kana mundu ucio wina kandi ya Kang'ata kia agie kana mundu ucio wina kandi ya Kang'ata kia ahuruke na mwana wake cukuru college kana secondary uke ofisi itu Murang'A General Hospital muthenya ucio ahuruka kana uhure thimu nigetha twambie process ya guclaim sasa so andu aya me haha mbere nio maracereirwo ni kurihwo ni NHIF hindi athirire na ni mararihirwo last week so tukwenda tumuhe chance andu eri kana atatu tukuhe andu eri kana atatu mauge kandi ikoretwo ikimateithia atia nigetha turikiririe andu othe mwona haha mbere o mundu ni araheo ciringi 100,000 na mbeca icio ciikiritwo akaunti-ini ciao cia bengi ni cia kurora maundu ma mathiko na angikorwo kwi handu wakombete hihi nigetha uteithiriria maundu macio ma mathiko ni ukuhota guthi kuriha thiri ucio nigetha thiri ucio ukume murega inyuothe kandi iyo ya Kang'ata kia ni andeithirie muno haria mami witũ ahurũkire kana ona atahurũkĩte tondu rĩrĩa ndamĩapplyire 2023 mũkorwo ngĩanjĩria kũmũtwara thibitarĩ itiganĩte ta Gaicanjirwo Murang'A na Maragwa nĩ ciandeithirie mũno nĩ yandeithirie mũno tondũ rĩngĩ ndiarĩ na ũhoti ingiuga nĩ kandi njega arĩa mata applyĩte nĩ wega ma apply. Thank you. Mwathani agoco njĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ ona niĩ no njuge kandi ĩyo nĩ yandeithirie mũno tondũ nĩ niĩ ndarĩ na mami nĩ akomire thibitarĩ ya Keno na mbeca iria twetirio nĩ atũrũgamĩrĩire koguo niĩ no njuge kandi ĩyo nĩ njega no mugerie mu apply kandi ĩyo nĩ ĩrateithia. Mwathani agocwo njĩtagwo Stanley Edward Kinyanjui ũhoro wa kandi ngĩgaithĩrĩria kandi ndagateire mai matha no hĩndĩ ĩrĩa matha arwarire nĩ aninire kĩndũ ta mĩaka 4 o ĩmũteithagia rĩrĩa ndĩrathiĩ thibitarĩ nginya kũhurũka gwake no hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũiyũria mbeca icio cia kandi nĩ ndacokire ngĩrwo nĩ ciacokio mwena wa SHA koguo njeterere ona mũthio no njetereire tondũ ndirĩ ndĩrainyita. Joshua gia na hinya na umĩrĩrie mũno
that is in the book of Joshua chapter 1. Amwelire maita mana in one chapter. Gia na hinya na umererie muno. Ruthi tukwira gavana witu ugia na hinya na umererie muno. Nake wasari omereirie na akagia na hinya ni undu wa Kandara gwetha giti kia MP. Andu a Kandara mwekuo. Muko hapa Wasari kuo 2027. Karibu sana, dakika moja. Mwathani agoshwa rege. Hamaretwa ni Irene Wanjiko na ndina poem kwi gavana witu. Ndoka na uhoro he gutu gwaku. Gavana witu Kang'Ata arutete wira o takaragita. Nyambie na Kang'ata kea mumemba wina kandi ya Kang'ata kea angirwara kurigitwo ni sare free of charge. Jaa bururi no irakurihira na tondu mundu muciara ni mundu mukano nginya agakua mumemba wina kandi ya Kang'ata kea angikua araheo ciringi ngiri iyo interest expense. Hey, Kang'ata wito sawa. Yakerene inua masomo. Asiari aito mataithete kore hafizi. Kumana bemwe gina namba 10 marareherwo tamu ngima. Hey, Kang'ata wito sawa. Soro kwa siana uji program sukuru siana sia ECDE siraheo soro o muthenya. Hau niho mamwito agereire wira iyo na inyomo kendara hana tande murekererie ni andu wa Kang'ata wito. Kang'ata wito sawa. Ege ne CHP aito eni madagetare ya matora modo agenyita ihu nyana mokete mena bagi tiodo Kang'ata wito. Kang'ata wito sawa. Gerekia kwenda gusharut our governor. Thank you so much for the far you have taken Murang'A. Dr. Monania, I salute you. Liz Bogwa, I salute you. Mr. Manoa, I salute you. Mama Rispa, I salute you. Our MCA, Mr. Kafera, I salute you. I salute you. To me, Irene Wanjiko. Thank you. I salute you. Eni. Mukoroine ndagika imwe. Mukoroine ndagika imwe na ihenya. Then Bernard, you take over DCS. Take over. Mukoroine.